Thutha wa ndũgamano ya ihinda gatagatĩ ka gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru na MCAs a mbunge ya kaunti ĩyo, muthenya wa kĩama harĩ ũtongoria wa Waiguru nĩ ũkinyire ũmũthĩ kũrĩa mũbango wa kũmũhagũra kuma gĩturwa-inĩ kĩa ũgavana ũgũbangĩtwo na njĩra bacĩrĩre makĩria. I want a clarity. How comes Honorable member. Like for me. Honorable Murango. Why? No na kũrĩ ũguo ndũgamano gatagatĩ ka MCAs mbunge-inĩ ĩno nĩyendire gũthararia gĩikaro kĩa ũmũthĩ thutha wa MCA wa Karumade Anthony Munene na mũrunawe wa gũthukio Lucy Njeri gũkĩrĩra MCA wa Mutira David Kinyua, makiuga thaĩri ciao nĩ ihũthĩkĩte matarĩ na ũmenyo na ũguo mendekithia marĩtwa mao meherio mũtaratara-inĩ ũyũ wa kũhagũra Waiguru ta gavana. Macũngĩrĩrio arĩ ngundi na mateke gatagatĩ ka MCAs matiganĩte ũndũ ũrĩa ũrũmĩrĩirwo nĩ maabitha ũrangĩri mbunge-inĩ ĩno kũingĩrĩra na gũikia nja MCAs aya erĩ thutha wa Speaker Anthony Gathũmbĩ gwathana mahamũrithio. Please be, I'm ruling on your matter. Na thutha wa maũndũ kũhorera mbunge yacokereria gĩikaro kĩa ũmũthĩ kũrĩa MCA wa Mutira David Kinyua tamanirie mũtaratara ũyũ agĩkuruhania Waiguru na ungumania wa kĩgĩna kĩa mũingĩ thutha wa kwamũkĩra mũigana wa ciringi mirioni 10.6 ta marĩhi ma thabarĩ cia nja wa bũrũri na gũtuĩka ndohire thabarĩ icio ũndũ ũmwe na kwaga kũrekereria ndũmĩrĩri ĩgiĩ mũrũgamo wa kaunti mbunge-inĩ o ta ũrĩa watho wendekithĩtie. Indo cia mũingĩ mũndũ aciona agaciorota na kara. Indo icio ciagĩrĩirwo nĩ kũrutĩra Wanjikũ wĩra na Wanjikũ arutage igoti nĩgetha one barabara njega na maĩ mega. Njũri ũrĩa ũkũbeo obici ĩyo, rutithania wĩra wega na mbunge na ũrutĩre andũ a Kirinyaga wĩra, tũtige kuona mathĩna ma thibitarĩ atĩ thibitarĩ gũtirĩ ndawa. Gavana witũ korwo nĩ atũthikagĩrĩria gũtĩ mbara ĩngĩkorwo kuo. No tarĩu ngũrie angĩkorwo nĩ tũkũria kambuni ĩbetwo wĩra wa rĩera, tũrenda tũtone CC tuone wĩra ũrĩa mwarutire, age gũka tũthiĩ tuone wĩra tũmũrute wega. Angĩkorwo nĩ tũkũria barabara, gavana witũ atwĩra kiugo kĩmwe, wathiĩ against we nĩ ngũkũmbũra nditangatanga. Mũigana wa MCA 23 maikia kura kũnyita mbaru mũtaratara ũyũ wa kũhagũra Waiguru ta gavana, ana mang'athie kuoya mũrũgamo wothe rĩrĩa angĩatandatũ matanekinyia cikaro-inĩ cia mbunge ũmũthĩ. Ũndũ ũyũ kũringana na Speaker wa mbunge na Anthony Gathũmbĩ ũkĩhingia watho wa kũhagũra gavana wa kaunti ĩyo, noguo kũmũtiga na kĩbarũa gĩa kwandĩkĩra Speaker wa mbunge ya Senate ihinda-inĩ rĩa thikũ 2 ciũkĩte. Honorable members, I can therefore confirm that the vote has met the 2/3 requirement to decide on this question. Kirinyaga andũ a Kirinyaga nĩ marerira mũno tondũ monete Waiguru ta gavana ũngĩkorwo na kĩoneki ta gavana ũngĩteithia andũ na makiuga ona akorwo nĩ mwĩi witũ tũkũmũthura atũiyagĩre, no rĩu bandũ ba kũiyaga atũretagĩre nĩkuo aratũiya agĩtongagia agĩkagĩra mũbuko wake. Waiguru kabinda kega kũrĩa guothe gũthiĩ na angĩkona wĩra bandũ bangĩ ndĩmũririkania atĩ rĩu nĩ kabinda kega amenye nĩ wega kũrutithanagia andũ na andũ arĩa mangĩ wĩra mwega na makanyitanĩra. Thutha wa kwamũkĩra ndũmĩrĩri ya kũhagũrwo kwa gavana Waiguru mbunge ya Senate igakorwo na thikũ 14 kwarĩrĩria na gũtua itua rĩa gũkindĩra kũhagũrwo kwa Waiguru kana gũteanĩria kũhagũrwo gwake nĩ mbunge ya kaunti na kũmũcokia gĩturwa-inĩ. Senators mũtegetegere kũgũrwo. MCA arĩa matũũraga gĩcagi nĩ mararegire kũgũrwo na mbeca. MCA arĩa nginya nyũmba makĩte na rũni nĩ maretĩkĩrire icinwo nĩgetha andũ ma Kirinyaga makorwo makĩona kĩndũ gĩgwĩtwo makorwo makĩona maendeleo. Mwena-inĩ wake Waiguru nĩ ateanĩirie gĩikaro kĩa ũmũthĩ akiuga kĩhanĩkire mũgarũ na watho kuona nĩ aramũkĩrĩte watho wa igoti rĩkĩregana na gĩikaro gĩa kwarĩrĩria kũhagũrwo gwake. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.